Nĩ gĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ mũingĩ wa Gacoco Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kumana na atwarithia a bodaboda kuoya watho moko-inĩ na gũcina rori ĩmwe mwena ũyũ. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte thutha wa rori ya gũkua njohi mũthemba wa Isuzu kũgũtha andũ hamwe na ngari nini mũthemba wa pickup taũni-inĩ ya Kĩrĩrĩ, na kũringana na riboti ya ceceni ya borithi, ũmwe wa atatũ arĩa magũthirwo nĩ arakuire agĩtangĩkĩrwo, rĩrĩ na angĩ erĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Ngari ĩyo hau ĩrokire ĩrahana ta ĩrahutirie mũndũ, handũ hau no harehe confusion na gũkoneka ta ndereba ici ciratwarithia ngari itarĩ na kĩharĩro ta imenyerete andũ. Koguo na kũrĩ o hau rĩ, marakara ma andũ no makorwo namo no marahaicire, no na makĩhaicaga nĩ tũgerie gwĩ control kidogo nĩgetha tũgerie gũthondeka na kũgeria kwaga kuoyaga watho moko-inĩ maitũ. Rori ĩrĩa ĩcinĩtwo ĩrĩkanĩte ndĩrarĩ na mahĩtia, no nyanake iramĩhithũkĩra kumana nayo kwaga kũrũgama thutha wa mũtino kũhanĩka, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkũmithio. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩũru mũno na ngwenda kwĩra yuthi igerie kwĩrora mũno na tũgerie kũhũthĩra hakiri handũ ha gwĩciragia atĩ mũndũ ũrĩa ũthondekete ngari ta ĩno kana agũrĩte ngari ta ĩno nĩ gũikara ikarĩte thĩ. Ona kana ngari nĩ irarĩ na mahĩtia, thirikari ĩkuo ya gũteithũrana ndeto ta ici. Mwene ngari atigĩtwo agĩtara hathara, ciĩko cia andũ kuoya watho moko-inĩ ikĩoneka kuongerereka na irakuruhanio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, riboti cia kwĩhokeka cionanĩtie ngari ĩrĩa ĩratabanirie mũtino ũcio nĩ ĩranyitirwo na nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrimwo ikĩro na wagĩrĩru wayo, rĩrĩ na arĩa marakuruhanirie na mũtino ũcio marethanwo nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.